tugakona Kigosho Masinani na niĩ Martin wa Janet nĩ ngoka hau nigetha ngũnyitirĩre mũndũ gwĩtwo Steve mũkũrinũ witũ twendete ũguo we wendete mũkũrinũ gũkorwo hamwe na ithuĩ mũthenya wa Sunday tugakorwo nake harĩa Kasarani harĩa Power Star hau garage ya Kasarani nigetha tu support kĩheo tu support mũndũ hunjio ũyũ nĩ tondũ ona arĩa nene ona arĩa nini ona arĩa meigwete inene ona arĩa mena ashirika aingĩ makiria nĩ kũnyitĩrĩrwo manyitĩrĩirwo na nginya magĩkinya hau makinyite so ona ithuĩ kĩa tũngĩbatara nĩ kũnyitĩrĩra arĩa methi nĩ tondũ ũguo noguo tũngĩka ũguo Steve nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ twarĩkania na mũndũ gwĩtwo Reverend Aris twende sasa Imereirwo nĩ mwathani na theri mũnene na mũgambo agĩtuo gĩthima gĩtheru wĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe makinya itũũra rĩa Korinitho matuĩke ngoro ĩmwe matige kũgania mwathani gĩcunjĩ ingĩ nĩ thina kĩmwe Acionia matari akĩmathaithaga akĩmera abuca magathiĩ itinĩ nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa nĩmombire ngai cia mũhianano makĩruga iruga mamĩroce magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina Masakya Misiri, ina maedara dia makiurawo. Idimera kaina inatu. Ibituria pire komakira, neto etwara mweto. Ina rea magato masamione ando, yematiko erwa rekanari. Yendi paoro imereirwo nĩ mwathani na theri mũnene na mũgambo agĩtuo gĩthima gĩtheru na wĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe makinya itũũra rĩa Korinitho merire matuĩke ngoro ĩmwe nĩmatige kũgayania mwathani Jesũ ndeithĩrĩrie thina kĩmwe yematiko erorekanae yemombire ngai cia mũhianano makĩruga iruga mamĩoce magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina Cigo-inĩ muoyo ũkĩrĩ maigũrũ nĩ Jehova Isiraeli mehokirie Ngai igongona rĩa Ngai ng'eni wĩgocithie rĩĩtwa rĩaku Jehova ngoro cia andũ othe ikũneneire wĩgocithie rĩĩtwa rĩaku Jehova ngoro cia andũ othe ikũneneire
gocithie rĩtwa rĩaku Jehova ngoro cia andũ othe ikũneneire gocithie rĩtwa rĩaku Jehova ngoro cia andũ othe ikũneneire
Kuria ni wonga ciaro aira yoteku Maigora mwathani matare na ngwa cia menya ne ndigukuri Kera kirigicĩirio nĩitĩ cia thurere mĩrongo ĩrĩ na ana mĩhumbĩtwo thubu gĩtama ĩkĩra thũmbĩ cia thahabu mũtwe Kuria ni wonga ciaro aira ehokeku aihũra mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ndigũkũthi Kera kirigicĩirio nĩitĩ cia thurere mĩrongo ĩrĩ na ana mĩhumbĩtwo thubu gĩtama ĩkĩra thũmbĩ cia thahabu mũtwe Kuria ni wonga ciaro aira ehokeku Maigora mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ndigũkũthi Jehova andirĩire kanĩro thĩinĩ wa ngoro Iburahĩmu ĩnagĩtiĩkĩra mĩtwa ya ma mĩtheru na mĩkarũrĩra gĩthetirwo gĩtina kĩhinya na gĩtikĩnyenyeka gĩkĩrũmu gĩakirwo na ũũgĩ gĩkĩrũgama igũrũ iga Ngucanio imerĩirwo kĩhinga-inĩ nĩ mũtũmwo wa Jehova kĩrwo aikũrũke Misiri akahingie ciĩranĩro thithe Iburahĩmu hĩndĩ athire na hinya wa Jehova kĩruta ndũthakuo makinya njĩra-inĩ magĩka ũũru magĩthengio ithe Iburahĩmu Ĩmakĩirio magaire kanĩro matungatagĩre mũhianano ĩmarega gũikara mehokekete ta Iburahĩmu ũrĩa watuirwo ithe wa thĩ yothe tondũ we nĩagaĩire Jehova Ciakinya kana nĩciarĩrĩirie Ngai wa ndũrĩrĩ Samueli aciarwo agĩthaitha Jehova makĩarũĩrio kĩrĩkanĩro Daudi gĩtĩrirwo nĩo Ngai wa Jakobu kĩrĩkanĩro gĩacoka igũrũ ngoro ciothe no ikahurũka kĩrathimo ĩna kĩrĩkanĩro gĩcoka igũrũ na Jehova ndakaigarũrĩra ĩthaithai mwathani ndakamwe irathimo iria ciothe rathimĩirwo nĩ ithe hĩndĩ ĩrĩa atuĩkire mũthĩnjĩri Ondirio ni mwathani, oh, therani unio
Tũgũthambia ngoro citũ na ciugo cia Mwathani. Onawe rwĩmbo rũu nĩwe twainĩra, ũthambie ngoro yaku na ciugo cia Mwathani, tondũ maguta ma tawa witũ nĩ ũhoro wa Mwathani. Rũĩ rwa muoyo no ũhoro wa Mwathani. Thambia ngoro cianyu na ciugo cia Mwathani. Thengi mũndũ ũgwĩtwo Chiaredi wa kanitha wa IPCK egwĩtwo Horodia, wakĩnjĩra ũkotuni sana na ũgĩthirie ashirika othe a kanitha wa AIPCK handũ hothe harũma, ona archbishop na mabishop mothe ũkĩmangeithirie na njĩra nene mũno makĩria. No metũmendete mũno na nĩ tondũ nĩ mafans maitũ. Ngai amarathime na meke maũndũ mega. Nĩ ithaa rĩega ngwendaga twambe tũingĩrie ndungata ya Ngai tũhingũrĩre oguo twahingũra na nyĩmbo, rĩu ningĩ tũhingũrĩrwo na kiugo, nĩgetha ningĩ tũrũge ithaa, ningĩ tũine nyĩmbo igĩrĩ, ningĩ tũ continue na kiugo oguo nginya cihande thaa 7, tondũ nĩ ũgũtũikaria we, na watũikaria we nĩwe ũtũmĩte tũkorwo twĩ hau, we nĩwe ũtũmĩte tũkorwo twĩ haha, we nĩwe wĩ hau gwaku nyũmba, we nĩwe ũratũma tũkorwo twĩ hau. Ũguo wewe tũikarĩtie ndũkagerie gũkoma, ikara hau ithuĩ twakũnengereria nyĩmbo, kiugo, rwĩmbo, kiugo, onayo kaigua wĩ harĩa hagĩrĩire. Gũkũ nĩ Kameme, niĩ njĩtagwo Martin wa Janet. Ngagĩkwĩra ũteng'ere thimũ-inĩ yaku wĩkĩre rũgambi rwakwa, niĩ Martin wa Janet. Arata aku makũhũrĩre maigue rwĩmbo rwĩtagwo Ngai nĩ wandũire mwarĩrĩria, wa kiugo gĩaku nyinage na rwĩmbo. Ngai ndũkanareke ngaconoka, ndũrĩrĩ citikanoige ndũrĩ ũhoti. Tũrahinya *811*49#. Tũrahinya thimũ citũ *811*49#.
arata aku makuhurire maigwa rukiina rugambi rwega muno makiria mwaririria bakioya kunyinaga na rwimbo Titagwo Martin wa Janet rwimbo ruu rwitagwo Ngai no wanduire mwaririria no ruingire thimu-ini yaku arata aku makuhurira makaigwa rukiina thiini wa thimu-ini yaku toya thimu